I, James Karanja Nyoro. Muthenya ta wa umuthi miaka iri mihituku nirio kaunti ya Kiambu yagĩire na wathi mweru kuri uria wari munini wa governor James Nyoro ehitithirio kuoya matamu ma wathani wa kaunti ino, undu uria wakinyanirio thutha wa governor wa hau kabere Ferdinand Waititu gukuruhanio na ciiko cia ungumania. Igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ rĩa gũkũngũĩra ihinda rĩrĩ rĩa wathani, Governor James Nyoro nĩ agwetete makinya matiganĩte marĩa kaunti ĩno ĩkinyũkĩtie rungu rwa wathani wake. Kuna mtu ambaye Governor Nyoro no agathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno iria iratanywo kũgeta kaunti ya Kiambu ta kaunti ĩgacĩrĩte na ikagacĩrithia umithio wa aikari. Ũndũ ũmwe ndecirie gwĩka nĩ kũingĩra projects iria ingĩhota gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa mũhuko wa mũikari wa Kiambu. Tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya Kamwamba mwena wa Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo ĩkagwetwo ta imwe ya tabarĩra cia mwanya iria itanyĩte kuongerera magetha ma makĩria ya arĩmi 2,000. Project ĩno andũ a mwena ũyũ nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa sustainable management ũguo tuona, na rĩu gũikũrũka Chania na Mang'u acio nĩo megũkorwo magĩkũria irio iria nyingĩ mũno tũraga concentrate na marigũ, no also nĩ tũraga concentrate na avocado, na ũkĩirĩgĩti ndũngĩaga kũirĩgĩti nginya irio ciaku cia kũrĩa. Mradi wa Kamwamba ũteithia arĩmi 2,500 ma 40 nĩo magĩrĩirwo nĩ gũteithio nayo nĩ mĩciĩ. Tabarĩra ĩno ĩkagwetwo ta kĩhonokia kĩa magetha makĩria rĩrĩ ũcenjia wa rĩera ũkoretwo gĩcenjia mũigana wa maciaro ma arĩmi mĩgũnda-inĩ. Kwĩna irio cia mĩthemba yothe, no unfortunately nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩera rĩcenjete na mbura kwaga, rĩu ũkona matirahota ona ũguo nĩ ta marigũ gũkorwo magĩproduce marigũ ũrĩa twendete nĩ gũgũkinyanĩra, na nĩ tũrona atĩ wadi ĩno ya gũkũ gũgwĩtwo Chania na Mang'u mũno Mang'u tondũ maĩ macio maingĩ mekũbenefit Mang'u, ũrĩmi wa marigũ nĩ ũkũgacĩra mũno. Nakuo mwena wa Gorifa kĩrĩa kĩroneka kũhĩmbĩrio nĩ ũhũthĩri wa mbegũ nginyanĩru na iria ingĩhota gwĩtiria mbura nini, ikinya rĩrĩa rĩgwetetwo ta njĩra njega ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra magetha na ihinda inini. Onacio tabarĩra cia kũhũthia mĩthiĩre nĩ igwetetwo gũkinyanĩra ihinda rĩrĩ, kwa mũhiano rũgũrio wa ndaraca ya gũkĩrĩrwo nĩ andũ na ngari mwena wa ndaraca Murera ũkĩgwetwo ta ũndũ ũhũthĩtie mĩthiĩre. Mwaka nĩ tũthikaga andũ 5-6 rĩrĩa kwaihũra rũĩ makĩringa ndaraca ĩrĩa ĩrarĩ ho. Nĩ tũkoretwo na ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ thirikari-inĩ icio ciothe ihĩtũkĩte na arĩa makoretwo magĩtũtongoria tondũ makoretwo magĩka siasa na ndaraca ĩno. Tabarĩra cia waki wa barabara ya rami taũni-inĩ ya Gĩkũyũ naguo kagwetwo gũkorwo gĩkũria taũni ĩno na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgucĩrĩria aikari gũkũ nakuo barabara ingĩ matũra-inĩ ta Gorifa, Ngoingwathĩ kana matũra mangĩ ĩkĩhũthia mĩthiĩre na ũkui. Twakĩte hakuhĩ 120 km cia rami na nĩ twakĩte hakuhĩ kilomita ta 500. Kuona mathomo ma natharĩ marĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kaunti, waki wa thukuru cia natharĩ ũkagwetwo ta ikinya rĩhĩmbĩirio nĩ thirikari ya Kiambu. Kwa mũhiano thukuru wa natharĩ wa Jacob Wells mwena wa Juja ũrĩa ũragwetwo kũhũthia thabarĩ ndaya harĩ ciana na aciari. Ũra rĩrĩ hatirĩ cukuru ĩ hakuhĩ, ona tũthiaga kũndũ kũraihu mũno tondũ no mathire cukuru ĩtagwo Mũgũtha kana cukuru ĩtagwo Murera na nĩ ka distance, ũguo nĩ tũkenete. Governor Nyoro akagweta atĩ tabarĩra ta ici nĩ iramũhe wendi wa kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mweri wa kanana, akĩmatha gũtongoria kaunti ĩno rĩa kerĩ na itanya rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ici. Mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩ mĩritũ, no nĩ tũrutĩte wĩra wa kuonania atĩ nĩma atĩ Kiambu no ĩgarũrũke ĩngĩkorwo ĩna leadership ĩrĩa ĩrarora maũndũ marĩa andũ marenda. Thabarĩ yake ya kĩũteti nayo ĩkoneka kũgacĩra gũkĩringithanio na hau kabere, rĩu akĩranĩra kũheana itua rĩa kĩama kĩrĩa karũgama nakĩo. Rutĩra andũ wĩra, wona warutĩra andũ wĩra andũ mone we nĩwe mena bata nawe, kĩama ĩgakorwo ĩguo, mwĩrĩ wĩho. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ o wa Mwangi.